uria matuku marathonga na noguo nginyagia mikire ya maundu thiini wa honge itiganite irakorwo ikigaruruka uria no nginya andu metikire gukorwo makihimbiria na ni kuri na nyeki ya mithemba mingi itiganite na uriithia wa mahiu kuria ariithia a mahiu makoretwo metikirite kurika urimi-ini wa nyeki muthemba wa napier tore mundu gwitwo Munyiri wa kana Mumbi wa Munyiri aratariria. Uriithia wa mahiu ta ng'ombe, mbũri, ngũrwe na kana ngũkũ bara mũndũ gũkorwo gĩtwarana na maũndũ ũrĩa matariĩ kũringana na ũrĩa mĩkire ya maũndũ ĩrathiĩ mbere gũthurĩrwo werũ nĩ ũndũ wa gũkũra gwa tekinoronjĩ. Nyeki nĩ mũrĩmi na mũrĩithia wa mahiu kuma ita-inĩ rĩa Njorodebu kaunti-inĩ ya Nakuru na mũgũnda-inĩ gwake wa eka 4 handĩte nyeki mũthemba wa napier agatukania na mĩtĩ ya matunda ma avocado. Arauga arĩmi nĩ mabatie gũtirika kũhe mahiũ mao mbembe no rĩu gũcihe napier. Marĩtwa makwa nĩ Samikimni kuma Njorodebu, ndĩ mũrĩmi wa avocado na napier. Napier nĩ kĩndũ gĩgũteithia mũrĩmi mũno na no njuge gĩũkĩte kũgarũra ũrĩmi wa mũrĩithi. Napier nĩ rorete gathima labu nigetha menye wega wayo na uru wayo ngona ina protein nyingi muno. Njuge mũrĩmi wothe ũraithia kana nĩ nyama, ng'ombe, mbũri cia nyama kana ng'ombe ya nyama ya iria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Wakerĩ napier nĩ irakũra na ihenya mũno tondũ o thutha wa thikũ 45 nĩ wagetha na wagetha thutha wa thikũ 45 ningĩ ingĩ 45 wagetha tarĩu tũmenyerete na hĩthia matatũ mwaka. Napier nĩ ũtua maita 6 na 8 o mwaka. Igana na mũrĩmi ti Samikimni ndarĩ na nganja kĩrarĩithia mahiũ mateanĩrie nyeki ya hau gabere na manjĩrĩria ũrĩmi wa nĩguo makorwo makĩhe mahiũ mao. Kiuga nĩkĩte thuthuria wa kũigana gũtambania ithimo na gũtaũkĩrwo ũguni waguo kũrĩ mahiũ mĩthemba yothe. Ĩmwe nĩrakũrĩithĩria ng'ombe 15 nginya 20. Tarĩu niĩ ndĩna ĩka 4 na kĩndũ cia thara tuge na nuthu. Rĩu niĩ thara no nyie mbegũ tondũ ng'ombe ciaku tiranina. Tono nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Stephen Mũirũ ũrĩa nĩ mũtaramu wa maũndũ ma ũrĩmi gĩtarũ-inĩ Rift Valley. Kiuga napier nĩ nyeki ĩraciarana na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithania na nyeki iria ingĩ, koguo mũrĩmi ũrĩ na gacigo kanini ka mũgũnda no ahote kũrĩithia mahiũ maingĩ akĩhũthĩra napier. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Mũirũ wa Mwangi kana Ngirigaca Mũirũ, ndĩ Ngirigaca gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley mwena wa Nakuru. Nĩ thara wa bata mũno. Tekinoronjĩ yũkaga nĩ ũgetha tũcenjie tondũ rĩu ũngĩtũra na kĩndũ kĩmwe ndũkamenya kĩrĩa kĩngĩ kĩroka kĩerũ nĩ kĩrĩkũ. No ndĩmwĩre na ndĩmũhimize mũno mũhande thara wa napier tondũ nĩ ũteithia na ũmũteithi makĩria na ũteithie ng'ombe cianyu. Jack rĩu nĩ mũraiya kuma bũrũri-inĩ wa China na onake arikĩte ũrĩmi-inĩ wa nyeki ya kĩrĩu ya ũrĩithia wa mahiũ na arĩ mũgũnda wa eka 50 mwena wa kampi ya Moto Rogai kaunti-inĩ ya Nakuru. Cow grass means dream means fungi and cow means grass. Dream cow grass is invented in China and as a hybrid and perennial years, over 20 years. And it has multiple functions such as desertification, degradation, soil aeration, and improving biodiversity. Arĩmi na makĩria mũno arĩmi ya mahiũ nĩ mathingatĩtwo gũteanĩria nyeki ya tene na kũrika ũrĩmi-inĩ wa nyeki cia kĩrĩu kuona cirĩ na ũguni mũnene kũrĩ mahiũ kĩringithania na nyeki icio ingĩ. Established, we maintain about 25 neighbors daily. We don't use much fertilizer, we just use manure from the neighboring farms. Una mũndũ ndakũnindi kwĩrwo wĩna mbembe wĩna silage ya thianga nĩ ũkinya handũ ona aterĩtwo nĩ mũndũ atigane na mbembe kũhe ng'ombe. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Mumbi.